kanitha-ini kana kwa ofisi ya bishop ni ndugamirire ndina ngofia imwe igiri kana ithatu na ngwambirira on a personal level tondu it is a bishop Sunday gucokeria my bishop gatho ni kujihoka, that is number 1, tondu ndimukuaga o muthenya kuma thaa kenda cia rucini nginya riria ariinuka, so ngacokeria my bishop gatho na reverend ni kujihoka ugukuira muthuri waku kuma thaa kenda rucini. Ya pili okwe bishop ndida mucokeria gatho no go tutinda nake ni kujihoka o ringi akindwa his personal assistant riria aremererwo ni tundu oko ni ta thimu kama ni appointments akajihoka ndimubangira mawira macio na ngaigua ndikite muno tondu kwina andu aingi who are more qualified than I am, who are competent than I am, no akijihoka uko for now his personal assistant na nduta wira mwega ndigwiciria especially kule wachungaji ndigwiciria dana muconora. So nashukuru sana my bishop na nganyiha nikuhe kanya kau ga gutungata na gutungata kanitha wa JCM. Sasa kwa welfare office niturutaga wira na andu aingi muno tonie nitukoragwo na departments nyingi kuma athuri goka women fellowship goka youth fellowship goka widows above 60 ushers ni maria tongoriao na riria bishop atuhete project kuma riria twajirie 2 years ago. We have done so many projects. Nitukoretwo na project ya trolleys, nitukoretwo na project ya mitumba, nitukoretwo na project ya kwajiriria do biashara, tuna project ya SHA. Tiate ni ithwe tureika turutaga wira hamwe na athuri aya nitukoragwo na andu aingi muno aria matongoragia welfare fellowship in issues ciothe, and for the 2 years ningira kumucokeria ngatho tondu ndurutaga wira ndi wika. Mtu yote tuliwaisaidiana na yeye, akina George, akina Kate, andu wa gubanga ite, akina Shiko, ndamucokeria ngatho tondu ingiruta wira ucio ndi wika project icio ciothe bishop akwa atuhete cigikorwo ci successful. So Elias ndamucokeria ngatho from the welfare department ni nyihaga muno riria ndamwitia maritwa na mukahota kuhe na yake mundu wothe wanataithika for the 2 years utaithikite ni welfare office. Turahoya muthina mbere na hinya ucio na muhoere wa bishop ni vision ira koragwo nayo ya guteithia ashirika ake a JCM aria me guku na angiona matari guku. So bishop tunakushukuru sana for the thought ya washirika wa JCM. Next ni kushukuru Shiko. Shiko dio kana me guku mena kahara na wainaina rogamai sijui kama kahara na Shiko adocio ni makoragwo guku from Monday to Monday, Monday to Monday. Nigi macokeria ngatho tondu marutaga wira muritu muno kuma Monday nginya Monday ni wengi umuthi maumira no maritiga mabangaite for the last 2 years ni makoretwo kanitha-ini uyu utiri kindu kiri kiora tutitwa corona complaints. So ta office itu ya welfare tugicokia ngatho ni undu andu acio atatu nio makoragwo hara ikumbi na indo ciothe ni mohotaga gutariria niki gikuo na niki gutari. So kahara, Shiko and Wainaina na washukuru sana. Ya tatu ningira gucokeria ngatho ushers aria makoragwo guku kanitha-ini for the last 2 years as we celebrate our anniversary. Andu aya ni makoragwo marugamite na nitukoragwo na service ya kuma thaa 1 nginya almost 5 pm na andu aya matikaraga thi matusavaga every Sunday matego complain tutimarihaga. Tunawashukuru sana. So from us, from the bishop's office tunasema asanti sana wenye wako wenye hawako tumucokeria ngatho na tuge muthina mbere o wega. Lastly nigire gucokeria ngatho timu ira turutaga nayo hamwe tokoretwo ni Njoroge James, tuko na Hiram, tuko na Nene, tuko na Ibu na ni turutaga wira muthaka, I would say so. For the 2 years tutire twarekereria bishop plus our patron and our chairman ni marutaga wira muritu itagwo behind the scenes ni turutaga wira na ndacokeria andu acio ngatho tuthina mbere uguo kunyitirira wa bishop pamoja na kanisa yote. Lastly but not the least ni nyendaga ku apologize, and mine is to apologize for the last 2 years igiaga mundu ndanahitiria kanitha-ini uyu from deep down my heart kama niliwahi kukosea. Today being our 2nd anniversary, I'm saying I'm sorry.
rĩngĩ wanoka harĩa ũkĩenda tũgũteithie tũkaremwo, rĩngĩ wanahũrĩra thimũ rĩngĩ ndĩ bara ngaremwo nĩ gũcokia, wanenda kuona bishop ngakwĩra it is not possible, kana ngakwĩra wone patron kana chairman kana mama Asen, na rĩngĩ ũgafeel tutinahota gũfulfill ũrĩa ũkwendaga. From office of the welfare tunasema pole, na nĩtũĩ muthenya wa kinya gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia. Nĩngĩenda gũcokeria ngatho nĩngũriganĩirwo hau nĩ mwanake ndona harĩa bishop aratwarire thibitarĩ. Rũgama my brother. On behalf wa andũ arĩa bishop anyitĩrĩire, Bishop, we say thank you for your selfless kujitolea. Nĩwĩrutagĩra, me I know gukorwo nawe o muthenya nĩ njũĩ nĩhũthagĩra all your energy from your pocket ũkeima. Ndathekagia hira ngamwĩra for the last 2 years niĩ ndirĩ ndona bishop arutĩte mbeca cia kanitha akagũra kĩndũ gĩake personal, ndirĩ ndona. No nĩ nyonete bishop akĩgũra indo nyingĩ kũmbere ya Ngai, nĩ atũthondekagĩra event haha akahũthĩra makĩria ma 500,000 ciake from his personal pocket. Ndamũcokeria ngatho. We say thank you, we are humbled. To the church, to JCM family, tumekuwa pamoja for the last 2 years na nituonete maũndũ ma magegania magĩkĩka kanitha-inĩ ũyũ. Tũracokia each and everyone, kana woko mũthĩ kana ũkoretwo wĩ mũshirika, tunawasema asanti. Mũthi na mbere gũikara hau ũikarĩte na mapema, your best. God bless you. Thank you so much. Tupigie awapie makofi mazuri Ndung'u, na nani gũcokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mwega, na wathia hau thĩ uthome comment wone ũndũ ũrĩa maroria kana ũhiki nĩ mwaka ũyũ ũmacokerie. Tini ndĩroria ũingĩre YouTube wone andũ maroria kana ũhiki nĩ mwaka ũyũ kana wĩna mũndũ nĩ ũkũmera. Karibu sana Njoroge, uongee kwa sababu ya praise team. Thank you, admin. My Lord Bishop, our dear mom, Reverend Joy, all pastors and members of JCM. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Geithĩka wega, mwathani arogocwo. Njĩtagwo Njoroge wa keyboard aka wa Madarina aka Njenduthuni jina kubwa tawala. Na ndĩmũkenu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria my Lord Bishop ngatho. Ngwĩre nĩ wega tondũ wa gũtũma njoke kĩgongona-inĩ na ndĩrirĩrie gũtungata Ngai rĩngĩ. The time I met you, rĩrĩa ndacemanirie nawe handũ twacemanirie nawe ũhiki-inĩ Rĩmuru, na ũkĩnjĩra nĩ ũkwenda njoke Gatũndũ. That time ndarĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩakwa rĩa gũkararia atĩ nĩ kũrĩ Ngai na kuga nĩ kũrĩ Ngai tondũ wa maũndũ marĩa ndagereirio, na ũkĩngũma ũkĩnjĩra ndige wana ngũrũmĩrĩre na maũndũ marĩa ngereire ndikamona rĩngĩ. Today I'm standing here nigetha njuge ũrĩa wanjĩrire nĩguo kũrĩ. Nĩ nyonete Ngai na ndingĩtiga kwaria ũhoro wa wega wake. Praise the Lord. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ wonire thĩinĩ wakwa kwĩna kĩndũ na ũkĩnjĩtĩkĩria hote gũkorwo ngĩtungata nawe. Ndakũjoinire Wamũrũ wĩna wiki 2 kũrĩa Gatũndũ, and since that day up to date ndirĩ ndakũrekia na ndiĩrĩgĩrĩire gũkũrekia, and in fact nĩ ngũkwĩrĩra haha mbere ya andũ aya na kĩgongona gĩkĩ atĩ niĩ angĩkorwo nĩ ngahurũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na angĩkorwo nĩ ngũtũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũcenjetie mũtũrĩre wakwa na njĩra nene mũno. Ngĩũka kũrĩ we ndarĩ mũhĩnju nĩ ndanorire, ngĩũka kũrĩ we ndiarĩ kĩndũ, rĩu ona nĩ mũtongu mũno gwitũ. Nĩ ngwĩra Ngai nĩ wega, githĩ tiguo? Oho no anjohokeire gĩkundi gĩkĩ ndĩgĩtongorie, na andũ aya ndĩmacokerie ngatho tondũ
amone ahiku na angĩ nĩ mahikanĩtie na gwatha mũndũ wathanaga gwake nĩ haritũ. Rĩmwe nĩ ngoraga ngĩarĩria mũrĩu ngona no kana no ngaririkana nĩ mũthuri gwake ngona no mũnini no nĩ mũthuri gwake, ngakĩmwarĩria na kwĩnyihia kũingĩ mũno na ngamwĩra nĩ tũrendekana ũtungata-inĩ kana wĩra-inĩ ũyũ, na akehĩka akoima kũrĩmaga amwe maumaga kũndũ kũraihu mũno nĩgetha moke haha tũtungate Ngai. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩ gĩathĩki mũno Bishop, na nĩ makoretwo makĩrutĩra ihinda rĩu tũkoretwo haha rĩa mĩaka 2. Andũ aya makoretwo marĩ committed mũno, na niĩ nĩ ngũhoya ihoya rĩmwe atĩ Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega, tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Bishop, tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai enjire na nĩ gĩkũnyuo nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe. Wa mũico ũrĩa nguga nĩ atĩ no tũrakũra, tondũ kanitha ũkĩrĩ na mĩaka 2, ona niĩ ndikĩrĩ o harĩa ndarĩ mĩaka-inĩ ĩyo wa mbere ĩkĩambĩrĩria, na tũrathiĩ tũgĩtigagĩra andũ arĩa anini na arĩa marathi magĩũkaga positions iria tũrĩ nacio ũtungata-inĩ, rĩngĩ tũkahota gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Angĩkorwo we wĩ hau wĩ mũthaki wa ndarama, wĩ mũthaki wa gita, wĩ mũthaki wa keyboard, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩu wĩyumĩrie, tondũ na mũrĩu ona mũnini no arakũra na no akĩenda gũkuona mũndũ ararera hau. Githĩ tiguo? Nĩ tũkwenda gũkorwo na chances ta icio nĩgetha tũhote gũkorwo na gĩkundi very strong haha, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Bishop rĩothe angĩbatara kana abatare mũndũ ũmwe gũkũ, ũgũkorwo agĩka ũndũ kana gũkorwo fellowship-inĩ gũkũ, gũtirĩ hĩndĩ gũkaga mũndũ, tondũ timu ĩno ndĩragũagũa. Na koguo angĩkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na kũjoin gĩkundi gĩa praise team, ũkatũnyitane nĩgetha tũtwarithie wĩra ũyũ wa Ngai na mbere, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Thank you so much my Bishop. Ngai akũrathime agũtũrie mũno. Gĩkũyũ-inĩ tugaga atĩ mwana ndaheaga mũciari kĩrathimo, kĩrathimo kĩheanagwo nĩ mũciari, na tondũ we nĩwe mũciari witũ wa kĩroho, ihoya rĩrĩa tũngĩkũhoera nĩ Ngai gũgũtũria mũno, nĩgetha rĩrĩa rĩothe ũgũtũra andũ aya matũre magunĩkĩte na mateithĩkĩte nĩ tondũ waku. Thengio tondũ ndwĩyendete, wĩ ngoro njega na wĩ ngoro ya goro mũno. Thank you so much. God bless you. Asanteni sana kanisa. God is good and all the time. Na niĩ ndĩ mwega, marĩtwa ndicenjetie, njĩtagwo ithe wa Bita kana Hiram. Wa mbere nĩ gũcokeria my Bishop ngatho nĩ kanya gaka waheire ga gũtongoria timu ĩno. Mĩaka ĩyo tũkoretwo nao, tondũ ithuĩ ti ĩrĩ, ithuĩ nĩ mĩingĩ, no gĩkanitha tũra celebrate mĩaka 2 as a JCM, no gwĩ handũ twanjĩtie. Andũ aya nĩ andũ ega Bishop, na nĩ merutagĩra. Andũ aya marutaga wĩra na ngoro, tondũ gwĩ timu ũngĩnyitana nayo my Bishop, gĩthomo tũtingĩhota gũtwarithia na mbere, no timu ĩno nĩ merutagĩra, ona manogete magiginyana maka make sure atĩ kanitha no athiĩ na mbere. Tũmahũre rũhĩ. My Bishop, he handũ ngũririkanaga ndarora kanitha ũguo, ngaririkana hĩndĩ twanjirie gĩthomo nawe online ya mbere, twanjirie nawe tũrĩ erĩ, ndikana no ũririkane, twarĩ mwena ũrĩa wa Membre, tũkĩginyana hĩndĩ ĩno live cia mbia, tũgĩtiga nginya no wahunjia thaa 6 cia ũtukũ, kĩndũ tũtahotire gwĩkĩra nĩ rwa third. Hĩndĩ ngũcoka nguona atĩ andũ aya othe me haha, my Bishop, kĩoneki gĩkĩ kĩambĩtie haraihu, gĩtinanjia haha, na Ngai akũhe hinya tũthiĩ mbere nginya Ngai atũhotithie. My Bishop, nĩ ngwĩraga rĩu ithuĩ nĩ twatuĩkire andũ amwe. Bishop, ona tũngĩa maũndũ maingĩ tũkainũke ĩmwe Nyandarũa, rĩu we nĩ watuĩkire wa family, niĩ ndingĩgũtiga, ona ingĩrwo thiĩ no ngĩinũkire o gĩcagi na ngũinũka o harĩa tũikaraga hamwe nawe, ũguo niĩ ndingĩgũtiga. My Bishop, andũ aya tarĩu ira tũraumire kũndũ gwĩtagwo Kĩricũ, andũ aya mararĩ anogu, no nĩ marerutanĩirie na makinya gũkũ on time na make sure maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega. Ũguo andũ aya nĩ merutagĩra wega na nĩ mendete Bishop na nĩ mendete kĩoneki gĩaku na nĩ makũhoyagĩra mũno. Niĩ nĩ njũĩ nĩ makũhoyagĩra ona hĩndĩ ĩrĩa ũtekũmenya kana nĩ makũhoyagĩra. Mahorerei rũhĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Njoroge James, Ngai akũrathime.
he maithori twarĩrire nawe haha nja tũkĩanjia kanitha ũyũ ti matũhũ nĩma Ngai nĩ atũiguĩte twanerwo maũndũ maingĩ twanaigua maũndũ maingĩ no ma nĩ twatigire kũigua tũkĩoneki kĩrĩa Ngai aheire our bishop ithuĩ tũroraga mbere tũtiroraga na kũu thutha tondũ tũngĩmathikĩrĩria tũtingĩthiĩ na mbere na tũtigacoka thutha tũgũtũra tũtongoretie our bishop nawe ũtũre ũtũnyiitĩrĩire na mahoya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra akina Njoroge akina Jared mũndũ wothe harĩa akoragwo akĩrid timu yake tondũ andũ makoragwo magayanĩte na ikundi na ndũngĩhota wothe kũmeraga mũndũ ũguo mũndũ wothe harĩa nyitagĩrĩra Ngai amũrathime tondũ mũtingũithagia na nĩkĩo muonaga gũgĩthiĩ wega bishop harĩa ũkuona hagĩthiĩ ũru ndũkamakage rĩngĩ nĩ gũthiĩ ũguo hitirabu na nĩtũkũrekebisha mũico tũgakorwo tũrĩ andũ ega in future Ngai amũrathime na amwĩke wega. God is good. Bishop, Reverend Wito, pastors, leadership ya kanitha, Mofam, our patron, chairman. God is good. God is good again. Ni hakwa njĩtagwo Victor kana Satima. Na andũ makarenga rĩtwa makajĩta Viki wa Satima. Na bothe no makwa. Wa mbere gũcokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ part ĩno ya mĩaka ĩrĩ. Ndarĩ mĩhũthũ. Tũkĩambĩrĩria na hatukinyĩte nĩtuonete Ngai tondũ kwaja ta ithuĩ twakuhĩrĩirie bishop mũno twaikagĩrio mahiga mũno o ũndũ woneka bishop arĩkũ gĩgaithie Jobu aria nake na Ngai nĩatũkinyĩtie hatukinyĩtie niĩ bishop ndaugire ndigatigana nawe ona kũngĩgathiĩ atĩa tondũ wananjĩkĩra kaũndũ ũkangenia niĩ bishop ndĩmũĩ kĩndũ mĩaka 15 ti mĩingĩ mũno no nĩ mĩingĩ na nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ niĩ tondũ he kaũndũ anjĩkĩire itakariganĩrwo hĩndĩ ndarĩ na occasion akiuma gwake thikũ 4 Thursday Friday Saturday acokaga Sunday kaũndũ kau nĩ kahutirie ngoro yakwa mũno gĩcoka ngĩhingũra nduka na kĩanda agĩtiga wĩra gwa kameme hĩndĩ ndarĩ na pressure mũno ahĩndĩ maihũire hau ngĩmera mũhunjia nĩ aroka na ndwandekirie ni kaũndũ kau nĩ kangenirie mũno na maũndũ marĩa wĩkaga ti andũ aingĩ makoragwo na ngoro ĩyo ũrĩa wĩkaga ona niĩ mwenyewe ndingĩhota ithuĩ no tũkwĩrire Ngai wa muoyo akũrathimage na akũigage matukũ maingĩ na nĩtũkũnyita ithuĩ tigakũrekia Brothers of Compassion tondũ ndĩmũtongoragia ũgĩkona ndĩhĩtĩtie ndũngĩhota hĩndĩ ciothe makaugaga ũũ angĩ akauga ũũ no nginya ũstadi ngĩmũtongoria na mũtimwangararia ona ira harĩa tũrateng'ereria mathaa merĩ ihenya mũtinangararia na mũranjĩra bishop no nginya tũmũhe kĩheo ũmũthĩ na kĩrĩho yakinya hĩndĩ ĩyo no tũkũhe bishop kĩheo gitũ na tũkũhete na ngoro itũ nĩgetha onawe twagũcokeria ngatho na tũgakũhe morale ya ũndũ ũrĩa wĩkaga twĩ thutha waku ona ũngĩtwĩta kĩroko kana hwainĩ no tũrĩũkaga gũtirĩ twagakũrekia na twĩ thutha waku matwĩre magũtwĩra kana matwĩra ithuĩ tũĩ twĩ nawe na Ngai ona kũrĩa ngoragwo na kũrĩa maranjĩrire rĩu nĩwe gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩwe marorete na kũngĩhĩtana ona kũhĩtania nini no marigũkaĩ twagĩthiĩ matu-inĩ marĩkũ ũguo nĩ ũroretwo Kenya ng'ima na thĩ ng'ima na Ngai nĩ ũkũhe wisdom na kĩoneki gĩaku tũrĩ thutha waku gũtirĩ handũ ũtagũthiĩ ona okorwo nĩ gũthiĩ mũrĩmo niĩ no ngĩngua niĩ ndikĩna thĩna na ref nĩ ndĩrahoete tai ndĩraheo ici ithatũ nĩ ngũgĩra niĩ ngũcoka gũikara ũrĩa ngwenda ndiaga kaũndũ ngateng'era na hau nĩ ngũcigĩra tondũ niĩ ngũcoka gũikara ũrĩa ngwenda tondũ nake nĩ anyũmagĩrĩria mũno ona okorwo tũtirĩ aciari nĩ tũthiaga tũgacemania na aciari na magatũrathima aciari arĩa arika rĩa mũkũrũ no aciari aitũ na tũkanamake tondũ twĩna Ngai Brothers of Compassion Ngai wa amũrathima na mũtikanage atĩ kĩndũ gĩa kũnyitĩra bishop tondũ nake nĩ atuĩkĩte maũndũ mega tũngĩcokeria Ngai ngatho koguo nĩ ndikwaria mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũkorwo na wiki njega na tukonana Sunday. Asanteni sana. Thank you so much. Tupigie Satima makofi mazuri. Najua Brother of Compassion mmefanya kazi mingi sana. Ona igĩtwo kũmũgweta haha ngũciria no gũtuke twanjĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Georges nĩwe tũkĩanjia gũthondeka kĩoro kĩrĩa
mirango yothe ni waheanire mundu gwitwo Jeff wirore murutite Jeff no waturugagira ngima muti wari haria aria makorire muti wi haria ithe twaruta wira guku Jeff agaturigira ngima na mahu andu aingi muno marutite wira muingi muno haha ngai ugai ngai amarathime mutikige ngai amarathime na meke wega my bishop itanariganirwo muno he mwanake wari uke Sunday aheo ngiri ni bishop ni okire ndikae kuriganirwo. Kuna ule kijana wa TikTok alikuwa ameambiwa na bishop atapewa dhao. Ako hapa? Hajakuja. Kwa hiyo kuga ni tutamuhe chance hiyo. No utano kama muthenya wa muthi. My bishop nitwe jona ni joy ngeragia kaundu karia gwaria kanini no uke mundu gwitwo Devi. Ngo angalia ni huyu. Devi pamoja na timu yako najua ile kuna kazi mmefanya. Devi pamoja na timu yako nijue ni murutite wira munene muno wa gwaka kanitha uyu na nijue ndungiaga ciugo igiri ithatu ungiuga alafu tuthi na mbere tukiendelea. Najua JCM Dazas watakuwa tayari wakimaliza. Najua tuko na Tata AC na pamoja na Tiriza Muraya watatuletea wimbo yao. Sijasahau tuko kwa mtaratara, si ni kweli? Leo tunaenda pole pole, si ni kweli? Hatuna naga heko rumurathi umuthi. Ili mundu wothe na raji yake hau ari. Ili mutie na raji. Bas, kama vile bishop alisema leo hatuna haraka. Wewe aigua ni wahota kunura kadisi gaku wajie kurumira. O hau nitwakuherwo tho muthi. Sabaci ni cienje kununga mboco, kamucere, o hau uri ibada igethia na mbere. Karibu sana Devi. Najua tumefanya kazi mzuri katika hii kanisa pamoja na Ibu ni murutite wira mwega muno na tuge Ngai amurathime. Devi arekia niguhoya timu ikoretwo hariririe video yo niwe igucoka niguo tuthie na kaundu kega. Karibu sana Devi. Mwathani agocwo bishop wangu Reverend Joy na atongoria othe a kanitha amaritwa makwa njetaga Waweru wa Ngugi no muno Joy o Davis Metal Works ithu tugaga chuma si chuma kama si ya Davis. Thank you so much. Nigucokeria bishop wakwa ngatho tondu twamenyanire o tene ona tutathiite kanitha gatundu na gikorwo ndi ndamwendire muno tondu twamenyithanirio na bishop ni injini ya Kigunyo agicoka agithie maju. Ni ngwenda gucokeria ngatho bishop ni ukoretwo wi msaada munene muno muturire-ini wakwa. Ni riria twamenyanire nawe ni masade ya mbere uria ndarutaga wira na kadasti coat na haha ni ndokite na kadasti coat muthenya wa mbere. Umuthi ni hotaga kugura thuti ngekira gatai na ni kuma guoko-ini gwaku bishop. Bishop ni anyumiriri na akinjira utire munini mukia hindi yo ndiari na uhoti ndingehotire guteithia mundu no bishop ni ujikirite hinya na wi muira anake aria ndeithitie hindi watuheire uhoti no ukinjira Devi no ukunjakira kanitha eno na ni ndaguciria anake akinginya matoe gucina ona matiamenyaga maroka gwika atia na tukimoya na makianjia gucina. Thaici he mundu mwetagwo Ndungu na ni brother ya Hiramu. Ndungu ndi amufundithirie wira thaici ni aroya mawira make na njokerie Ngai ngatho kuri andu aria matuheaga wira a Judges a Jeff. Ngai wa moya murathime. Ni njitikirikite ngakorwo ni ndirahota guthi gwaka kanitha ingi citu cia branch citu ta Naivasha Nyeri ni ndathire ngimacetera na no tuguthie kuri iria ingi ciraka. Ni bishop ingikwira tu Ngai wa moya kurathime. Rimwe ni njukaga guku tukiina ndarora kanitha eno kuma koneria na koneria ndona andu aria merungu rwayo na ni ndakire karemwo nginya ni kuina ngera Ngai ni wega. Ni ndacokia ngatho bishop Ngai akurathime. Agature Devi wega. Jared ukiendea hiyo video my bishop wewe unajua pahali kanisa ilianza pamoja na Leverett. Sitaiongea lakini nyinyi mnajua pahali kanisa ilianza kwa hiyo tuko kwa resade na wewe wajire kwa bishop gasawajiriri no kuga uguo nikuo wadutire twathie Gatundu
ukijira Njoroge riu to ni ndacoka kanitha-ini Sunday yakwa ya mbere njokia Gatundu na tono wali kwesete idea ingi makaga gutora tondu andu mationaga ta wi serious na riria wanjirire ngikuria Sunday na ni nyithagia kwa ngasa wa njiriri ngeka atia bishop ukijira Njoroge ndaguthaitha ni haria tumanitie nawe kuma Gikoni na Nyathuna ukijira ndwara Gatundu na kuma hindi yo bishop my bishop ni na family yakwa tiga ni thiko iria ngoretwo thibitari Reverend Joy ndakomire thibitari